butter flag na ndungu na ciana icio ikiria na igiturathimithia muno koguo wacemania na kirathimo ukamenya ni tondu muhothi waku ni urathire wira-ini uriku wira-ini uria ni ndimwirani mutikahothere rucio gakiroka wira ndindiago na ndi ng'ombe Nyandarua ona ingikiaga gukama thĩnje ĩmwe ĩno tũrĩa mĩeri 3 na bamĩrĩ yakwa nĩ twĩkĩre mĩeri 2 nĩ ũndũ wa Joy na wakaenda na wale watu wamefurahi. Mimi sitawa promise mambo mengi, but I will promise you that we will walk this journey together. We will walk this journey together. No imagine mwanake ũrĩa wĩna rasta ndathomeire ũndagĩtarĩ no nĩ aciarithagia airĩtu acio tondũ rĩu nĩ chokora na chokora ĩyo ndĩhirĩtwo ihu nĩ chokora amwe nĩ athuri anyu makĩinũka sindio wacia ithe tiguo maugire Njoroge maugire atĩa maugire moyagwo magatonyo ngari-inĩ makarutĩrwo wĩra makaigwo thĩ mũndũ agathi mundu ena ngari ti muthuri wanyu ni chokora niko ina V8 wale watoto wako katika mitaa ya Nairobi wanahujumiwa kimapenzi na wazee wenu tiako kaba ngau Musana alitoa ushuhuda ati anachukuliwa walevi wakitoka baa Nairobi anachukuliwa anawekwa kiti ya nyuma anafanywa uchafu anawekwa chini na gari inasonga niguo maragire tucio manyuite gamu toyagwo tugatonyo ngari-inĩ tukaruterwo wĩra mũru arafu ngari ĩyo wekora na ndio maana unakutaka chokora zingine zinafanana watoto wako nigetha muonage andũ acio nĩ abata mũgĩthiĩ na bara tondũ maumĩte okũrĩ inyuĩ kayo na gũrũki maciarithagio no eti andũ me sawa airĩtu acio maheania rũgano ũriai aya waliniletea hizo testimonials na wona ngĩgwĩtia irio ũndehere irio ndwarĩre arĩa ũrege na nĩ mwana wa mũthuri waku tũrarera wĩtuage hau no haikirwo nĩ mũndũ mũthomu na uma chokora-inĩ andũ aya wamonaga ĩkago na hahoka gũthagũtha mũno wonaga mũndũ aikarĩte nyũmba etereirio mũcabu oja ũgĩkona mũthuri ũkaga athiĩte babu na ndarenda kwamba kwaria mũthuri ũkamwĩrage ambogeithie ciana botiga nyambe nĩ thambe njũke ndĩcirĩire nĩ thambĩte auma globe eni tarũ nĩ ngiuma gwakwa na thuti ũnjoke hwaĩ-inĩ o ũguo hana rĩ nĩ ihenya rĩrĩkũ ndĩ narĩo rĩa gwĩthamba kĩambe ngaithangie ciana no tondũ matirenda kahera ndamwĩtia irio heage ciana iria mũkandehagĩra tondũ amwanyu nĩ ciana cianyu tũrekagĩra. Hao wasichana walisema maneno mengi sana, na kwa hivyo mtapangana na Ndung'u. Mmesema ni watu wangapi wako mochari? Watu 7. Muende mtafuta hao majeneza na hao watoto nitawazika Tuesday. Mtatoka kazini saa 4 nikuje Lang'ata direct na tuwazike kwa heshima, ni watoto wetu. Sawa sawa? Na Ndung'u tumana bale 10 za unga ziletwe hapa wabebe. Na mlifanya vizuri kuwapelekea mahindi, na kama kuna mahindi mengine yamebaki iletwe wabebe. Kesiana icio cikari rĩu ona nyumu kina irio. Ciana icio tha ici taruko urare owe maurero watia. No igwa angimakwite nĩ muni atondu maikaraga nja. Na ndahoya Ngai to nĩ akandeithia muno akareka njake muciĩ wa gutharagira ciana ici. To no cianyu. Etiguo. Na korwo wĩ gũkũ na wĩna mũgũnda ũtarahuthĩra na mwĩna mĩgũnda mĩingĩ he mũgũnda.
heka ithatũ wone kandi gwaka mũciĩ ũcio kaba njake cia mabati okorwo wĩ gũkũ kana wĩ nja wa bũrũri kana wĩ Kenya inyua ateti nyinyi wanasiasa wa Kenya kama wewe ni mtu roho safi nipe shamba eka 3 nitajengea watoto wanaorandaranda mitaani mnawafukuza mitaani na hamwambii mahali wataenda etiguo ni mahe mũgũnda metuaga atĩ gũkũ nĩ ateti nĩega nĩ matwĩciragia rĩu twĩcirie ciana cia barabara citũ cina gwa gũikara na korwo wĩ gũkũ na wĩna mũgũnda ũngĩ hehe nĩ gwaka etiguo nĩ nyonia nĩ wendete ciana icio tiakwambaga ũgatĩ ui kanitha ũcio nĩ ũrĩ tha na wĩna eka 40 na ndũracihũthĩra na ũgathikwo handũ haigana ũũ tũreke icio ingĩ cikare ndũtũhe mũgũnda twĩ na arĩa twakĩre ciana icio na inyuĩ mũtũrehagĩra irio na nguo etiguo na kesho mkipata wakati muje huko the Lord store mchague nguo zimejaa huko mpelekee hao watoto na andũ aya mena ciana ciĩtĩkĩrĩte gũcenjia kai kanitha arĩ wake kanitha ĩtigũcenjia andũ. Church is about changing lives na wethe kĩrĩa wethe kĩwanja na hau mwethe na hau mũmenye kana mũkwĩra mũndũ amũhe kana thirikari inyuĩ mũngĩthiĩ na marũa mega Nairobi nĩ mũkũheo iwanja cia mũingĩ mũheo kĩmwe mũngĩheo kĩmwe na tũige hema hau tũmĩtue kanitha ya ciana cia street children ithe matirĩmenyagĩra Ngai kũu rĩu wendũ ĩtĩtwo wĩke ũndũ wĩcagia mũhunjia no kara mũhunjia nĩ ngoro mũhunjia nĩ ngoro my friend wewe mũhunjia wewe ona kwanja no ũkona kanitha mũnene mũno Nairobi mũndũ otaga gũcokania cokora 3,000 na ikamũigua no ũngĩkona kanitha mũnene gũkĩra ũrĩa ndwĩbange twanjĩrĩrie kanitha a very unique church ya ciana icio ciũkaga ikagoca Ngai kuikaina ciaigua nĩ gũcoka icoke mathi makĩriaraicaga tondũ maandĩko maigĩte naguo wĩtĩkio ũkaga nĩ kũigua na nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai magĩe na time ya kũiguaga ũkahora na nĩ magacenjia amwe ao no ũkorwo nĩo magagũtirithia ũkũrũ na ndũgatiranie na ateti matingĩgũteithia hawawezi kusaidia ndũgatindanĩre nao ruta wĩra na mũingĩ ũyũ na wĩre Ngai agũteithie no ndakũhoera na hoya Ngai no kohe mũndũ kũnjigua haha ahe mũgũnda ĩka 3 twakĩre ciana icio aya mathiae gũciona no mwage irio cia gũthiaga kũmahe angĩkorwo mũramahe mũikaire haha thĩ no mwage cia kũmatwaragĩra na tarehe 23 23rd of this month tutashinda na hao watoto hapo. Are we together? Nĩngwaria na Kabagara matũhe mũtu wa ngano tukamĩtua thigũkũ yao hĩndĩ ĩyo na njarie na athuri aya mahe ng'ombe na matingĩnjagĩra ng'ombe aya na inyuĩ kuma rũciũ mũndũ wĩna nguo ciake arehe the Lord store mũndũ wĩna mboco nyũmũ na mbembe nyũmũ andehere the Lord store niĩ atumia ngũmũthaitha ũũ nĩ mũĩ ruo rũrĩa rumanaga na ihinda rĩanyu rĩakinya ciana icio ũngĩrathire kũrĩ ũrĩa aya makorire ciĩkĩrĩte shati na t-shirts tondũ matirĩ sanitary towels ndamũthaitha atumia kiumia gĩkĩ gĩtanathira mũnjihũrĩrie sanitary towels the Lord store ũcio wĩra Tabitha wasimama on Thursday wamama msibebe sadaka kwa ushirika wenu hizo pesa hata ses msitoe Thursday endeni supermarket hiyo 200 mnatoanga mnunue sanitary towels kila mama alete sanitary towels pale wapi Paris usichukue pesa Thursday mtu akuletee sanitary towels na matikana rute muhothi kanitha ndũngĩhingwo tondũ mutina hotha mũthenya ũmwe this is a bungalow for Christ ndũngĩhingwo tondũ mutina hotha mũthenya ũmwe wamama na ni wamama wote kama unajua wewe ni mama na upatangi nafasi ya kwenda kukuja hapa kwa sababu ya kazi upatiane sanitary towels zako wamama wale Mungu amebariki hapa akina Kate akina wa Ken akina Koi akina Joy akina wa Jamwas kana deli soko ohikiusi nyinyi wote anyabura Kate urugama we kisra na shiko Kenya
kwaja gakurubu kau gothe gaikarite hau tarugama inyuothe hau inyaya maikarite thi vero mutirugame inyaya siro inyuothe na waboi wa wajehia inyuothe mugureki cotton ciana icio itwarirwo sanitary towels tutingitikira ateti matu fail na kanitha fail bururi no legislature cannot fail and where the church also fail kanitha dogo fail na andoya otoria tuonanirie mai mahiu kanitha ni uri hinya ona rita riri ni tukuonania kanitha ni uri hinya agikorwo thirikari ni failite kanitha dogo egata dogo fail ciana icio ireherwo sanitary towels nisa ni areas ikaihura sanitary theri ciana icio reke cikare maisha mena dignity toriona inyo muikara. It is very sad. Ata tuiretu tu umone kwa t-shirt agaikara nayo tondari undu ungi angika na mwiguko na no muraina haha ciranero cia kunonya murona ku ukambete kurora ciana icio ugicera iguru riakwa na mathina na ngiguko mathukangetie ngiri igiri na indo citari bata ati no ukore mutumia agurite sanitizer ya ngiri igiri na ndahuthagira ona ndaririkanaga ni agurite gura sanitary towels mwana ucio augagira na kuurathimo ukarathimo wigo wa mama wote are we together kama wewe ni mama simama oko we mutumia rugama ugiona mutumia utararugama mwire wene njui wenu wauga gwaku nikiona tariwe muthuri atumia othe ekai uguo uga niene nderanira ciana icio itikwehumba giko ringi ndi muoyo uga Ngai ndeithia Thursday gacenjia muturire ona ari wa mwana omwe. As many of the similar opinions say I, the eyes have it. Tariki horosio wazee na nyinyi wazee wa kanisa turacangire ngiri magana hakuhe mana haha mothe turekira ndaisi mutigire mogwe kodu tungiona mbembe na mboco wa Kenya mweri 23. Yes, Mama Mary.